Muthenya uyu uririkanirwo thi ng'ima na guku bururi-ini aruti a wira macemanirie mwena wa Thika kaunti ya Kiambu. Mwandiki munene wa kiama kia Agitongoria bururi-ini augite ni kieha kuona andu marakwira mathibitari-ini ni undu wa amwe aruti a wira kwaga wigiriki wira-ini wao. Hali ya usalama hospitali umezorota kwa wafanyakazi na kwa wagonjwa. Tuko na unit ambao kila wakati wanatembea na kuangalia na kukagua hali ya usafi na kukisha kwamba wafanyakazi wako na ile vifaa ambao inatakikana. Ukur Yattani augite kwina githomo githondeketwo kugitira aruti a wira, kwigitira na mitino ingikirwe kionekana me mawira-ini. My ministry has constructed a one of its kind institute. The training curricula have been drawn. Ona kuria uguo andu aingi a kwandikwo na kwiyandika ni mamenereirie wagi wa ugitiri mawira-ini, undu uria maugite ucungiriirie kurituha kwa uruti wa mawira mao. Kwa sababu ngiuma iria ru ya tauni uthira ku mena icagi-ini ma estate-ini uguo ni ukoraga ringi imwana ku uguo ona ni ngari ringi ni kurona mahiga kana ukiye customer kiruta tu uguo kaigua ringi no mwafanĩrio especially ta thaa ici kũroira gĩthiĩ kũruta ngari yako kavamirwo nĩ mĩkora. Riu marauga ni moete makinya ma kwigitira kuumana na mitino ingioneka riria me mawira-ini. Okorwo ni WhatsApp mathina maria uragerera ma security ukatuthia tu ma update ta WhatsApp-ini tena ni tucemanagia ku discuss mathina maria twinamo. Twaigirire sako ithuothe guku na ngikua mundu ohana ka uthi gwika mundu koru na hau warathoma ona ngari na sako akarehera munene guku. Kwigitira we mwenyewe ukamenya kuria urathii utuko na uria urakua ugikorwo ta muwi ndu kumutwara kuria arakwira taru no umutware kundu kunene kuria araiga umutware uigue na bei ira arakuriha ndiagiriire ni akuriha goro muno utigane na bei iyo uge cigana ni cigana. Oho mundu angigurario e wira-ini ni agirirwo kurihwo. Kamundu angiumira ni agirirwo uhoro ucio ukaripotwo within 24 hours ne kuri sheria edutetwo etagwo WIBA Act ikoragwo ikabite uhoro uyu wa kurihwo. O muthenya gukuaga andu milioni 2.7 thi yothe ni mitino iria macemanagia nayo me mawira-ini, hari andu acio milioni 2.4 makuaga ni mirimu ta kuharwo gatema thutha wa kuria irio iria cina giko me mawira-ini. Turebanga uria turihuthira mai ati mundu na kiruma kindu akamba kuyoga moko ibadara onokorwo kumunyitira ri akorwo eyogete moko from the word go. Wagi wa ugitiri na guthuka kwa ugima wa mwiri riria andu me mawira-ini ni maundu maria mangicungiriria bururi gucoka na thutha riria andu maremwo kwirutira wira. Muthenya uyu urakungwirwo thikũ nyinyi tu thutha wa thirikari gutangatha ati utonga wa bururi ni ukurite na gicunji gia 6.3. O ni kuga ati utonga wa bururi ndungithie na mbere gukura angikorwo ni gukorwo kwina uhaguku wa ugitiri hamwe na mirimu. Ribotera Inoro TV kuma mwena wa Gabati kaunti ya Murang'a, gitagwo muitiriri wa Wangari.